Naimete banana. Waragia tia mundu uyu. We mwega. All single mothers ndani ya nyumba wapi kelele? Horera tigai muone arume tigai muigue. Horera tigai muigue. Angĩkorwo we mũhiki na wĩ gũkũ na nĩwe wĩrehire wĩ wika uga ĩ. Nĩwe ũregũrĩra njohi uga ĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũgũkũrĩhithia mbirũ uga ĩ. Ũkĩrĩ ũkĩocoke ũinũke gwaku. Na nĩwe wĩrĩhagĩra nyũmba. Wapi kelele? Waragia mũno sawa. Njĩtagwo Mũnyeki Sonko the second. Ndĩ mũthuri wa atumia aingĩ mũno. Rĩu njĩtĩkĩria na gĩtĩo. Tiga maũndũ maingĩ sawa. Tiga maũndũ maingĩ sawa. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda kũmwĩtĩra Queen of Mũgithi, Madam kuma mwena ũrĩa wa kaunti ya Mũrang'a, Joyce wa mama. Wapi kelele Joyce wa mama? Okay. Wapi kelele?